na uyu na Samigi Toga Dede nio mari judges ndathie Nyeri anga ni moide wa Naikuru ndio hiro kimenya yewe ngirathie Embu kura Nyeri moide wa Dede kimenya ndiguthie ni Embu ri dia mafuatire ngetera moke gwitu Naikuru riu moka gwitu Naikuru ngira papasi ni tume na guku tuharuke Naikuru riu yes tugithi Naikuru mwakora jaji hare twathi Naikuru ithu twathire riri twathire Saturday na mabetie kuena Friday ithu twathie Saturday twakinya Saturday ri wajigwa kife akiwatiriri guku gutiroe wandu angi riu Saturday tuguta aria marari kuira mariki atuta 16 mukawa wa STEM ni ngimenya ru jata yakwa ru niorira ngimenya ndiguthi na ikarire hau murango-ini ni uri heo story oni Jeff Njoroge ni hindi riu tutheragia ndeto yo ria gwathire reke ngwire gwathomirwo mundu utokire agwije anogire ira akiona ndeguka ndio ndikina gipande gya kwa guoko ritwa riene nio ndaingirie nario ndakinyo gukora njogu haria na kihenjo na ndende uria mari Nyeri kimenya andu akoti ni mendire kuria na ukumati kunyenda ngimenya nigetha mahe mweke wakwa kuhumuka tondu wakinyaga wiritwo go on na nende wakinya ukuga atia ndakinyo gukimaroro gukimenya njogu kihenjo ngimenya ngugo ndu matari maigwa ngei na rwimbo rwa Ngai jakira nyumba mwathani kioro ni ngwihenjera reke ngwire anga matiaiguite ugu mari rungu rwa itu kamuira mahumuke ri ni ndeseta microphone ini giro witagwo atia tago muthekia Ngai kuka wa Nairobi wa bari ya giko na ni ndinaithekania giro thie na mbere ngiuga nie mwarimu witu aratwirire cukuru tucore ng'ombe irugamite nie ngicora yakwa ikomete mwarimu oka muthenya uyu ngigucaina mabuku agitoria yaku ikomete niki ngimura mwarimu ndiracorire ng'ombe ira ikomete ni kunoga reke ngwire ciothe ciarĩ thĩ kĩenjo ciarĩ rungu riu cikinjira nyongerere ngi ngiongerera njoku ingi reke ngwire andu makirigwo niki kura huthekirwo uguo na ndirerwo nie nyume na ngi marahe ndeka 3 no na ngiuma murango-ini nie ni ndoi onoko ndigucinda tondu namba imwe ri guku ri aheagwo 100 namba 2 ri aheagwo 50 namba 3 aheagwo 30 namba 4 15 riu ri tukirwo tuinuke ru micii koguo na ti wira uretha gwake twikite ni kio kia mwanya mundu aratwara riu ri ni ndainuka ri ngigwa ati andu maranja gwikirio kura mande riu twacoka mande ri andu 16 magikirwo ugu kameme magikirwo kameme riu ukaikiria mathekania kana rwimbo ruria waigua ni ndathikiriria ri ngigwa ndoka hau ha 16 Longonot Place tugitwo tuhurwo mbica ciekirwo People Daily nendo iria gabica kau tugitwo ngihoya thuti akandete go Filifu ngiuka nginya guku tukirugama kuria tukihurwo mbica cigikirwo People Daily gwicoka ru mugitangatha mugithi wa guthi Naikuru kwanirira muhotani tukirwo tuke guku Nairobi riu tumwo na ithui haha waharurukio riu ni guharukio tukionanagio Naivasha Naikuru we uraikiria ukura K1 ni kiengei K2 K3 nginya K4 uguo riu yoneka meme uguo riu twathiri uguo tugikagerio kura tukionanagio twakinya Naikuru ri tukirwa turakoma STEM mukawa wa 5,000 ndamenya kuma STEM uthi haitu na nduthi ni 50 na una ndara waji kwa kipeno wa munene ngari gwatiri ingimwitia mbeca ici arakare niyo na neinya agetigwo na mwe ngome mutie njuke arabu irio ati kuria ria tu irio hau ati ngiri katara maicio ni 7 cia hia na gwitu ni hau ugerwo ati mugukoma guku ni ndia mbere yakwa gukoma undu mwega ndakomire muka ucio ndirakomoka gatoro andu kome wone toro wakomoka gatoro arabu nderirie gukiange muthi uthurwo thie na mbere na guthiururukio tugithiurukio nginya mau riu tukiraga ningi tukiraga Naikuru riu muka wone ningi twakomire ati aga 10,000 ati ni budget ni nyumu gwa kambuni ati riu ni gukoma ni madeka mathabu macio ngaigua kuguruka tamenya gwitu maguthi na nduthi ni igana kuma town 50 ati 10,000 ni ndika unganywa mai mara mothe me kou nginya ngikua tuthabuni ndigitiga nginya tuthabuni ndanywe mai mothe ona makorwo kou gugikinya ni mutangatho tumasani turatuiga hau ati na tukahua na tucukari tiga tuma tucukari garia ndigitigira 10,000
ndarire nginya kahua tamenyagira nĩ kahua gekanyua ngekara tari ũguo nona makuo maya mũthiaga rumu mũkeoha maya makorwo na mũcibi magũkoma ndamekĩra gũtukũ gacera ũguo nyũmba ĩyo itakĩndakomania ta kũu hĩndĩ nu twarĩhĩrwo nĩ kameme tũgĩkĩrwo rĩu tũtwarwo Afraha Stadium gũtangathwo mũhotani ũyũ gũtangathwo mũhotani niĩ ndiratara ndĩ mũhotani ndĩrenda marĩkangie mane ngiri 15 tondũ ndona Kwame nĩwe namba 1 Ngene namba 2 Karanja namba 3 niĩ ndĩ 4 niĩ nakorwo nĩ manire 15 njuke rĩ tondũ namba 4 heagwo ngiri 15 nĩ njarĩ sawa tũgĩkinya kũrĩa Jeff Njoroge nĩwe warĩ MC Jogua Njoroge no athomaga hotani kwarĩkia andũ makĩruta ma speech gũkinwo nĩ akĩgia au makĩina hĩndĩ ndikĩrĩ kamacangia ngethe ti atheru ndarora ũrĩa matherete ri nĩ kamacangini na gakũpia gakore nekĩraga gũkĩanjia gũtangathwo mambirie na thutha namba 4 ngĩigua number 4 arabu nake DJ Dos takũgũrũka DJ Dos kwagambio number 4 ekĩra kĩnyamũ kĩrĩa kĩrambaga ta ngoro atĩ nĩũraigua kahinda gaku gakĩrana tume ũkaigua kahinda gakĩrana mweke tũthiĩ gũgakambio kĩngũire igua number 4 Karanja Waithaka ngĩmenya hĩni ũcio ndepepte ndĩratane ngĩmenya rĩu nĩ namba 3 ndĩrathate nĩndarogambia ndiaroga namba ngĩmenya ndĩna thate bas haya rĩu nona mathabu marĩa mauma mũtwe ma ngiri 15 rĩu ngĩongerera rĩu ndĩthate tondũ namba 3 heagwo thate ngĩigua namba 3 Ngene niĩ thire ngiri 50 ngĩongerera mathabu rĩu twatigwo niĩ na Kwame Regei ũyũ wonaga Kwame Regei magĩtangatha number 1 magĩtangatha ona macokire number 1 tondũ twatigwo tũrĩ maugire and the winner is Muthe nona kũgwetwo ũguo Kwame aturire maru akĩanjia kũrĩra atĩ nĩ acindwo ndakwĩra nona gũtangatha ũguo ndathire Wanjikũ wa Kibe indo mũrigo ndeciragia nacio hau akĩnjĩra wewe ici cioagwo gwa kambuni tondũ no nginya ũkĩohonjiwe rĩu ũgoka Nairobi ngĩmũrire akĩnjĩra nĩ tũkũhũrĩra thimũ ngĩake ngwĩre Naikuru yothe ĩkĩgũrũka matereba mahingĩte Moroline na 2NK rĩ na Soko Uru ciothe ciahingĩte wĩra citware mũndũ wao tondũ niĩ ndendagia CD stage ahotane niĩ reke ngwĩre nona ũrĩa mũndũ orũragia ũguo macindĩte macindano Eldoret nĩguo ndorũrirwo Naikuru tondũ ndora manjikagĩria kura nĩ Naikuru reke hotane reke Naikuru gũkenwo mami matikĩmenyire ndagũrĩ mami mũhonu Pesa ni honagia bundu mami ona ndoragia atĩ namba 1 nĩkĩ mami uga arĩa igana ati arĩa igana kamwĩra nĩ igana mami rĩu horera nĩ ndonaga igana no rĩgũre broti rĩa kenyũmba na rĩthomithie mũndũ reke kana utia mbeca igana ũguo reke ngwĩre rĩu ngĩhũrwo thimũ after 1 week Wanjikũ wa Kibe akĩnjĩra nĩ hagĩthire kaũndũ kau ndĩragatarĩrie Facebook aca tũtarĩrie ihinda rĩrarĩ ho tũtarĩrie rĩkĩo wĩ gũkũ tũtikoragwo Facebook ndikwenda haranio aca cũcũ witũ ekũrĩa gwĩtagwo engineer na ndarĩ Facebook na ndarĩ online Wanjikũ wa Kibe akĩnjĩra abotige nĩ wandĩkwo wĩra ndiandĩkĩtwo gũtũini gũkũ nĩ nyandĩkwo rĩu nĩ gũtũinwo ndĩratũinwo nyandĩkwo rĩu rĩ kĩnjĩra rĩu rĩ gwatuĩka we ndũrĩ bani rĩu we ũgĩcokeri baroi ũgakĩgerie rĩngĩ niĩ ndamenire hau handũ hau na ngĩmena mũndũ wothe warĩ hau tondũ ndonaga atĩrĩ aya matirĩ mami nĩ mũrwaru cancer rĩu hĩndĩ ndona mweke arabu gwitũ gĩcagi ndanjia kũgĩa kangumo tondũ nona ndoka kameme mĩeri na nĩ ũgũthiũrũrũkĩtio na nĩ ngũthiũrũkĩtio arabu gũkũ ndoka mĩeri rĩu nginya nĩ moĩ nĩtarathandĩkwo ũrĩa mwaingĩra nake nĩwe wauga ndũrĩ bani kana nĩ athikĩrĩria anga menyaga nĩ mũthikĩrĩria kana nĩ ũrĩa wakĩnjoete hĩndĩ ĩyo no nĩ ngenaga tondũ na arĩa makĩnjoire hĩndĩ ĩyo makĩrĩ ka exposure kanini rĩu rĩ gwatuĩka ndirĩ banĩrĩ tamaka nona ndaikũrũka stairs na rorire mwena ũrĩa ngĩrora mwena wa kĩanda ngoro yakwa ĩkĩinama mũno tondũ nĩguonete mweke no rĩu mweke wakwa nderwo atĩrĩrĩ ndirĩ bani ngĩrigwo atĩ marakĩnjoyagĩra kĩ na makũhe ngiri igana muge nĩ ndahotana ndikĩrĩ bani atĩa
na nikio gwirire atirire ugikarikio nawe ni mundu umwe ri hari angi magwetereire tamakau ni rwimbo ndatungire rwimbo rwajariria kiugo kimwe riu ni nda MC utuku mugima na andu mathekire the whole night Wanjiru wacagia akiuria atiri mwanake ucio Waingatũ ndũrĩ jokes ndire jokes Wanjiru wacagia akiuria atiri mwanake ucio ni waku Samina na makimwira ngane tumuigua kamemeri mwana rimo makirwo matuirie mande yo ri twari gucutirwo boro muigai rwa hegi muigai wa Njoroge inde ni guthika road yakagwo hari acutagira u TRM hauja akihurirwo thimu akirwo muigai mwina mwanake uretwo kiengei mwire thaa 10 tureka nake show ikumiria nyau coro muigai akiheigana muigai wa Njoroge tondu na akigurukia mwana wakwa muno muigai wa Njoroge aheire igana akijira joe nduthi joya nduthi gioka nginya KBC na tukuo twa macangi ndienda gucenjia identity soja makijira wezi ingia bange mera wewe ujui nimeitwa na nani wewe unaelekea kuvutwa wewe unaelekea kuvutwa kabina akihura thimu ngeti na kiugo kuna mtu anaitwa Kienge Girodonye